And the finest. Moto ya Kigongo. Nakwambia leo amekuwa moto wa kuotea mbali. Yes. Ara siringa one by one ndaigwa ginya hura rweta kamusimbu. Nakwambia ni rwetwa mundu gwitwa wa maingi. Yes. Kijireta gwo moni kangimenya ri mupira no wanja no. Muthia ga kimundu gikiuma gikinywa kinyari. Kimundu gikiuma. Ativia nega. Nega bono by the way. Ogeya kumahando. Very good. Yes. Nega na nega tondu ona thari ona kirikaniro-ini by the way. Nigetha Jesu oke kwa bori. Ndui ni ambite gutwarwo kwi mundu wetagwo Pilato, Pontius Pilate. Yes. Kana mwathomete kumwe thukuru. Ni atwarirwo mundu ucio na Pontius Pilate ni wacokire akihora mundu wetagwo Baraba. Baraba. Yes. No wamuohorire. Wanyita. Agikiuga Jesu ri wene thamba moko. Athinjiri ngai aria nene na the Jews. Yes. Meke kana hondi. Meke na mekwenda na Jesu. Niguo. Kutia no ari kana rugano ru. Ogira nigetha ngwire atumia ne gari. Ndino Pontius Pilate malaria na andu aya metagwo kiria ri athinjiri ngai ri na aria menda kweka atiri kwa Jesu ri mutumia wake ni amwitite Pontius Pilate ndangethire kwa Satan by the wayone athikiriirie muka na anga kungeri wega muno wage maundu mangi ari sawa akimwita akimwira atiriri muthamaki wakwa ni ngwiciragia ndugeka mundu ucio oru ona uriku niguo tondu ndie hwae ni ndaire ngithumburo ni kiroto kia mundu ucio muno wanyita ucio no mutumia ura wikaine thiini wa thi yes wana roto ndungitiga uhiki ataugire to kale ukajikira uhiki munene ugire niri ndarotete tukite uhiki munene ucio no ucio ni arotete na Jesu na kiroto kiwikara ikimuthumbura muno nona kogwo ndi amwitite wanyita alikuwa amemuita akamwira atiriri uka nigetha riri othikiririe kidogo ni ndaire ngirota mundu ucio menya umwike undu no mwe muru tigana nake naho ni Pontius Pilate thambire ngi moko agira ahudie kawira mukwenda nake mundu ugwitwo Rebekari ugithoma maandiko ri Rebekari mutumia wa Ithaka wanyita no maandiko-ini ndugecie ndwari horo gwitå gatundu Rebeka uria njui hata wejia Rebeka uria uwi na Ithaka uria uramenya Rebeka ari mutumia wa mundu gwitwo Isaac wanyita Ithaka niwe wari ithe wa Jakubu na mundu wetagwo Esau andu ni marakaraga muno maigua atiriri ati Ithaka ri arathimire mundu wetagwo Jakubu handu ha Esau niguo nwanyita andu makarakara muno na makona Rebeka every conniving nwanyita tondu ni kumuhiura mahiuririe no hatire handu mamuhiuririe by the way Esau ndari handu ahiuritio tondu ngithoma maandiko maugaga wega atiriri ati ciana icio ciendari nisia gianaga muno cienda nginya handu Rebeka agithie kuhoya uhoro kwi Ngai we mwene Ngai akimwira atiriri thiini wa kuri wina mabururi maigana meri kana wina ndurire cigana igiri wanyita na uria munini ni agatho ria ki mukuru wanyita na ciana icio igiciarwo ri iria ciaciaragwo ri gaka gakuru kauma gagetagwo Esau ri gaka kangĩ nikamunyitite kuru kenda gacoke kaume ni omoirwo karurigi aja akarurigi ona ndi angi akarurigi ni ciana cia Juda atiriri ndaka kuyohoro atiriri gaka kanini ri gaka getagwo mundu gwitwo ria Jakubu ri magiciarwo ri kanyitite muru wa nyina kuguru wanyita kenda kamucokia na guku thiini nigetha kaume mbere wanyita kogwo from the word go Rebeka nioi alikuwa anajua akamenya atiriri kirathimo kina mundu gwitwo Jakubu na ndikio gikinye mahinda maria Esau akurire ri na agituika ndarona wega ri ni atire mundu wetagwo Esau akimwira atiriri thie githaka wanyita
umathire o kanyama karia wikaga atia umathagira undehere nigetha njike atia ngurathime nigetha ngurathime nyina Rebeka na githi ndakira hau na githi twakiguaga ni aiguire agira kaneno itagwo Jakubu atiriri ni jamburi na ihenya anyita agicirinire ni jamburi na ihenya ni ngukuonia tugwikira nginya ikokomanga tutigirute gwikira ekuria igwe wega muthe anyita nyama ya githondekwa wega esawe githaka ucia wari o githaka ari o githaka no hindi o muthako ni urathako kuria ground ni nyina na Jakubu Jakubu ona atindaga mucio koro ndui Jakubu ndaimaga maguru-ini ma nyina atindaga ku muci Jakubu atindagira ku koguo muthako ni aumenyaga wega uria urathi wanyita no kuma kiambiriria ri Jakubu ni wari murathime ni Ngai o enda-ini ya nyina ko maundu ma Rebeka areka ri no mari athitwo ni Ngai no anyita ona kirathimo giki akimathira muriu ri aramumathira to ni amenyaga ati muico no gakorwo wi stronger me munene wanyita agikira muri koguo wethi jamburi hau guoni muthee waku tuikarite nake miaka mingi muno ni njui weakness ciake na tondu maitho matirona wega riu rwari tone yetho mwana ari kuhutia moko ri nigetha igue kana wina guoya ri rwari ikatia wiohe wanyita ndiye muthako ndinagu niguo na ndiciragio na Esau akirathimana kana mundu gwithwo Isaka akirathimana ri Rebeka ari o hau ndari kuraihu na tondu akiona koguo ndaramenye hau tondu Jakubu andu angi mundu gwithwo Isaka andu angi ngiagiwa ati na nduranunga uria unungaga we yes Esau ari mundu wa nyamu cia githaka anugaga githaka ka undu fulani agaka ni kamundu gatindaga mucii gagika ati gakihara ikwa no ria athie kuria akanyita akaguima akanyita nyama agacoka agakua cina nginya thakame na ruwa riu agiuka ri aroke mundu ranunga nyamu tondu imo kuria githaka gaga gatindaga gagika ati gakihara ikwa mena nyina gaitahagira nyina mai ke hau anyita riu riria mathire haria kirathimo-ini ri tondu magithire haria kirathimo-ini mathie kirathimo-ini ri ithe ri ni amurathimire no ni ambite wikati ni ambite kuhana te agia na njika na ndiciragia Rebeka ari hau kumwira harakice kirathimo hena no akirikia tondu hena tuirio twi hana ti gukihora Rebeka no nginya akorwo ari hau eraga confuse eraga ithaga atiriri we rathimaga murio we rathimaga murio waku muruguo murathimaga we na ihenya we nawe nigetha ucoke ukire no ni ambite kuria akiigua ni akirugeirwo wega tondu nake ngwicia nyina ni oi murugire wa Esau anyita aikire akiuma pa akigirira murio guoko mutwe akimurathima arikia ri Rebeka akira Jakubu atiriri toka Lasani yokarega muru wanyu kwa your brother arandi haha ri we barera ukuringaringo ni waringaringo oka kora we no moire kirathimo giake barera ukuringaringo ni tare waringaringo we gogu ai okwa mama gua igua Labani wapewe hitha ku we pothio ke hitha kundu guriku kundu ku utimia cia ncorire nyesorete ona timia ona thikũ ici noguo makoragwo agitogo ucora ndukamenya muthako uria warikire atia kana ukamenya when it's too late. I'm telling you but they are there by the way na no ndakuona incident igere mara work in a very special way ucio ni mutumia wera muthamaki akamwira atiriri nie ni ndaire ngirota ni undu wa mundu uriku ni undu wa mundu uyu mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo Ibrahimu ri egucera agacera mena mutumia wake na Sara jiwa ari muthaka muno very beautiful nanyita agathie bururi wa mundu wetagwo Abimeleki ona ngathe no ri kiuria uyu nake no wako moceri tarwa ritiria moceri no wako atumia macheza kama wao Abimeleki
eka mathabu make ma mutweri ari muthamaki ni ari muthamaki ari muthamaki Ibrahim nake agika mathabu ma naihenya akira mutumia wake atiriri we wona wori uga we my sister guku nitukuragirwo guku ando mutumia waku mwathi nake kwi muthamaki wathie bururi wao we bururi ni wene nigutuikanirio gutuikanagiria ku mwira mutumia waku ni muthamaki waku ona muhiki mutumia waku ona muhiki ona gutire bururi wake nduri wage na muhiki muthaka uguo ali mutumia Ibrahim kimera mele ndojoe mele my sister we cheza kama wewe nani atigirwo akako yoro aingera Ibrahim oyo no Ibrahim akamera one my sister itwatuikania nake guku one my sister oyo awe mutumia wekata na panganga ta akireta ki Sara ndari na ru Sara muthamaki akimwira riu ri umuthi urarara gwakwa no wagira muno akirare sawa Ibrahim onogirio ni Ngai otuko kiroto ine Sara achezete kama yeye Muraika ni agirete ki ni muraika kane kai wareiria Abimeleku agirete ki Ngai akimumirira na kiroto akimwara ke guteithia gwire we no ana mundu muku Sara agirete ki kaiga nie ndeje kwenda gwaku muthamaki de moko-ini nderekereria moko-ini maku nakereria moko-ini maku mathie gukoma ri ngwiciria muthamaki akinyitwo ni gatoro kanini nigetha agicoke agiukire ndi undu wa utungatai ekiroto-ini ri Ngai akiharuruka mwene akimwira we akengwire ekuteithia we it was short lived no ana mundu muku menya uthia muga wa mundu ucio Abimeleki akiriwa atiriri no wa muka wao kare muka nani kamundu kau kanjirire ni sister yako kucheza kama yeye akiwa hai kare muka Rosine ri amwimagaririe na iheo uria Abimeleku ni kumagaria Ibrahim na iheo akimera athie na kana coke kuu ringi I are just another great one gwire atimia na tunaona metekere ugio guo kugegeire rugano rutingiari taru aca kugegeire wa utingiari taru Igwa karugano kaheanagwo kambe ici akorire andu mucii muthuri na mutumia wanyita akora muthuri na mutumia ri mari na mucinga kimera riu ri twakira tuona atiriri umwe wanyu no nginya ke atia akue no nginya akue wanyita no nginya akue magenegera muthuri kiria mucinga awage muka ndio arage muka wanyita yes muthuri akainaina moko muicori agicokeria mezi mucinga akimera ni njuragai ari nyue ye ndikumuraga njuragai wanyita mutumia akiuria na githindu akiona na githindu akiona uria gwathie na githindu arega nithiguo enyita bunduki murage wanyita hatiari nginya kuinaina moko agucetie tiriga kucheza kama yeye agucetie tiriga ria kamuti na kahinya ni fortune tere gutia ndari na kiria mucinga ndwari na kiria na bullets ndwari na bullets mecio no kuma imire kimatika kimatika kucheza gwire eno the maundu maria makoragwo guo muthuri uyu ri ni maingi na ni mega maingĩ wena nĩ mega we megia atumia tondũ ndambaga gũtarĩria ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ Pontius Pilate okorwo nĩ athire gwa Saitani rĩ ndangĩathire korwo nĩ athikĩrĩirie mũtumia wake athikĩrĩirie mũtumia wake korwo nĩ amũthikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Rebeka nake rĩ alicheza kama yeye wanyita Sara rĩu nĩwe the king or the queen wa kucheza kama wewe we mũtumia wa mũndũ
Ndio kireta wewe gitana ile kia muthamaki. Na muthuri waku ni ma. Muthuri waku ena ku. We wambire akwira wona worio we. Tondu ni tukuragirwo guku. Ni tukuragwo. We uge tu my sister. Ahonokirio ni Ngai. Muthamaki kiaraire wega. Ahonokirio ni Ngai. Asante sana. Alwitire na Gikuyu. Alwa usiku moja. Usiku umwe. Ndogo itu na Geiko. Kale kia one night. And then kuma how. You try to follow me. Yo tidogi. Asking me for another date. Yeah, don't try. Yes. I'm married. Yes. I'm happily married. I'm happily married. To one wife. Yeah, to one wife. Yes. Hii baba kushida hapo ukinisumbua ukinifuata na message. Ati kuniambia ati unanipenda ama utaniona lini tena. Never see me again. Kwa muthako ucio araigatiri tibisa yaku ndaikirwe ni fulani kwa asubu. Yeah. Na kwa nilio kijira no anyenda. Yes. Digithia. Okay. And you drank my pocket. Yeah, you did. Yes. And that does not mean we became one. Something. Yeah. In fact, I'm feeling nothing about you. How do they know it? You used as a vessel. Yes. Kindu gyaku Kenya. Ni ero kuona. Yes. Twakenire muno tukocio. No maundu maitu mathiragira ha. How? Mathiragira ha. Yako numereria ma message kana thimu. Ni. Mabroka goi. Yes. Mabroka. Na maura na thimu ingi bado ne kabroko. Aki unaweza kuwa ulini block. Ndio sababu nimekupigia na ile simu ya nilikupatia ile ulikuwa nimesave alafu hauku nasikia haiendi through. Ukamwira hebu nikuite niko kwa ofisi kidogo ukabrokeo. Block. Ginyaka loka. Ginyaka ura na radio line. Ukabroka radio line hiyo. Yes. Ni. Tondre ndo horo wake na ngerenda gwitua ati ne azwikire something. No gukena mwakenaga. Uthiari undu ungi. Yes. Ni neta ugua ni matatu. Ukigua ni matatu ni twikaga yaku. Tondu yumana rwimbo ati ni nganya. Ati na no endire kia ndereva na ikanga. Ati ni ma polite muno andu polite muno. By the way. Ati atwika yaku. Aja. Utithiaga uguo. Nego kinyia kuria gwikaga atia? Uguthiaga. Ucuke. Wanyita. Yes. Ugikamiona ringi ri. No igukuwe ugikamiona ringi. But ukana mekora irima-ini. Ndukaga guthie kuria urathie tondu ire ni ndona mikora. Aca. Na ndingituika yaku by the way. Haiwezekani. Koguo no wega ugagikira mihaka. Arume ni metikire kwaria ma. Wira mundu wega umwire atiriri. Ni by the way ri. No wega na ndakena. Ona ere mukenu. Ni jona ere mukenu ndakena. No kimurecia maitho. What advice of Hosi God? Mwe ngerecia maitho. No kimwire riu ri. Muthako wanyu wanginya ha. Watwarekeria hau. Ni. Warikira hau. Yes, tugicemania ringi ni sawa. It's okay. Tugigagucemania ri thimu ici nyingi na SMS itigana nacio. Itigana nacio by the way. Orera. Na batara view kigwa no batarite view ri. Tukanyarikire message. Aca. Tumaka dot. Nikamenya uria urauga. Andå var doti. Full stop. Ella tuve full stop. Ukamurira. Ukamwambia kumataire view. Ujaza kama wewe. Thino ni haria tukinyanitie nayo ri. Waigua gwa naigua Jose akiuga ri. Ndaria maundu matari kuo. Aca. Ari horo wa maundu mekuo. Tondu andu matiramaka riu. Gutire kumaka by the gutire gwitigira na gutire atia. Mundu ndaikare riu uri oi. Na uri arona ati niguo wega. Gya gikatiri gya kihoboka ri. Ukahobokania nakio. Yes. Giki hiko. Wa nigio akiamba kiondo ringi. Tigo tura andu hamwe. Akiamba kiondo ringi tondu riu ri. Ni kuru muno.
ni koru by the way waigua mwiri andu ta riu kaigua mundu to cio na mwacemania rimwe no kaigua hari andu acio makinyania by the way yani nigetha gutwike ati oko ni uyu ani akinya kumumburira mwire atiriri etika kugiana after hingwe yo riu yes goro na ndiwe ona ndiwe tondu tene ri tene ni kurari maundu mega be ukona nginya mundu ukonita mwiri tu ni akota kwenyitia ona advances icio nyingi ri ni akota gucietiria ate ni aguthie neke maundu makana ikare hari araikara korwo ni handu athie out iyo aikare na acoke inukire wega ona ukumwitite ri unyo mwareke kurianira na kunyuanira ri akeka ati akeinukira ukamuhendetie ingi ona no ke bado neo ona ukaigua gatiriri mwathi ona date 10 no riu anage ari ure mena thina munene muno ure mundu uyu uri ati ona maigaga atiriri unajua tulimit na yeye akajipa anyita riu uri ati form ikajipa ndio wana riu ni kugatiriri the same day that they met anyita they spent together anyita ginya toro aogera gwaku aothera ginya muginye waku nita ginya na muthenya mo mwacemania ona ndu ramumenya ritwa wega muraragia thimu-ini exactly mwarutaneirie guku social media exactly riu mwatuika ni mugucemania muthenya ora mwaheana date muico tucemania haria Thika Road mwacemania kumagia mukiuma murathie nyumba ni wamuhikia hiyo by the way na tondu mwanake ndakire na mutumia ri atorwo gwake ri mwire tu agukira muthenya ungi na giti-shirt kia mwanake na giti-shirt kia mwanake yakinya thaa 8 ningi ri agakura weekend ino ngithonde gukiaririo ri ni mwanake ucio ri yakumwariria ora ugikoraga riu thaa ici wakora ati o ucio rari na ng'ania ningi niwe mena ng'ania riu gutire kwenyitia asa we anywa kiria ri anywa white black and white ri ni uguo kana anywa etagwo VAT VAT 69 anywa VAT 69 Dale buregi aza dona godo munene achoke ahore babu ithatu cia nyamu no cia sisa ni uguo dale undu bungi munene arona aza by the way ready for anyone no gituka na nduguthie nake arata cio gumegwa oko dale umare wiki ukaigwa mundu akwira ati iyo throw pass ilikuwa poa sana aguri kuyagira gitira njira iguru muno kuyagira gitio ate we ogwitito katago gwitite handu muikare nake no tondu katari amwakinya handu akirona haha ni gute gutherire nie ndehithania ugu ndakura ndamutiga wandigira ndagutigira metha-ini ukaiguaga ati riu rucio urahurira ni ukirija muthuri riu athuro basi kaumaithe wikage toguo muthuri athuro basi kaukarari kega we mwire tu atigwa taweurie Wadu bakini mekwenda mundu by the way. Ona kuyumia tuo kidogo. We ulie siulia. Sometimes it's good to ask yourself questions. What is this that I'm doing? Nigenda gutwike atiriri. Mundu uyu tigaritwo ri wiguire etagwo Simoni. Gutiri undu ungi na njokire ndakora atiriri endagia migunda. Etagwo Simoni endagia migunda. Ogwo tu. Riu we ona nduna mumenya kana ni makana ni maheni. Kahi. Ona nduna menya ritwa ona ringi ona mukuma hau mutare ginya mutacenjanite namba tondu niene niko gwitite. No bio. Ogwititwo ni kata. Katona riu aroro na atiriri aha ri kendiga na maundu mariku madigana na maundu mara kende inukire ni yani we ni tokubangite nginya ngiuma kuri ukumite yani ukubangite ndungicoka ona kungithia ate na tikuga ati nduri na gwaku ati no uinuke witirio kindu gitagwo ngari na tikuraihu ringi uinuke wende nyumbani na kwanyu ni hakirigo aciari aku maraiga ati we mundu serious muno Nairobi we very serious a very serious person a very serious lady wendagia cosmetics ni uri duka hale Riverol kana ka esthetic kana hau hanyu wendagia cosmetics kana ukendia nyamu ici ngimendagia na majuiri nguo iratu we na nyamu no itagwo kiria itawa thego kwendagirio nguo ciao botiki we na botiki hare Kasarani ceria kuma koigeire ceria kuna makoigeire botiki magecira we mundu very serious no watonyia kuguru hare hetagwo kiria etawa ja rabiba etawa ja kire Thika Road quiver watonyia kuguru quiver
o decency yothe ukameitirira thi ukamitigaja ukamitigaja ndona mundu wa gwita Betona muraya wito mukoretwo mugichat nake ringi okire akigura riu wage kindu warehe new arrivals ni umwandikagiro kamura ndina tumukoti twega muno taturia wendete niguo akwira kai Friday ugikiumira kai uta kona kigera ukinde hagira ngionaga akira karona maraito ni mwanake no mwanake winyithithia akira kona ona ngigwa mitego iniri uyu ndikugwa ni nguruga ni nguruga uyu yes atire wira ni gwikatia ni nguruga ai kugurira nyamu iria makinyuaga kou ukaria nyama yes agacoka kuma hau ri akehitha aringio ni karatu kumureheire na agakuriha karatu gaku we agakura iyo dada utindo na agikura ni athie kuma hau ukaigua jei ahurira murawi toka mwira throw pass yo arari njaga mura ya ndo ndina menya mundu ucio ndikiriri areta gwate no riu ri wamwitaga atia Maragutira marare obvio. Amrane tu mani. Kiwathiro wa Subaru. Yes. Yanjei. Yes. Wanyita. Aragira siba mani. Kwa jei. Ani. Orukwara. Ona matina menya na wega. Acha tonda ndira kimuria ritwa ringi. Exactly. Rosini ogerera mahangova make ri. Yes. Aroro go iguru ri. Akona ndari kwake ri. No kona kwena kwe. Aingi aritho akona na hena mundu akamurora ri wega. Ngetha ririkane arari u. Na marutanire nake ku. Ararikana nie ndirathi ya kwenderia murayo itu kiratu. Imagine. Na ndirare hombia. Aracoka randiga riu andiga koguo ndiraikari uyu no turatigirwo nake na aciari aku kuria banana yes makurora gwe ririo cerete mona we mundu ko na tombo muingi muno thini wa mutwe waku ona ugikinya ku kindu kia mbere ni ngukwithinjo wambe uri brother yanyu uri ukaga gwicagi ukotigitwo gicagi niwe wiragwo atangaria gukwanyite uthinjo mundu utaremenya mundu wihuthitie na kwiyaga yes tondu wa riri no ugire mundu atiriri ona ningi ri we uraremwo ni urathie kugu kuremwo ni kwitiria nginya ngari niki yes ate ni uramenya hau wathi ona ko ni mbeca icio yakiratu no ugete riri nie ndingihuthika ate ni tondu ucio ni athire uri ukunjitite exactly ni gwitiria ngari na nyinuke ningi uranyua ta ceri niki Arare kogoro era goro. Arare tota siri. Mwala ina na siri. Uwa pura ayanyuite ta siri. Ura nyugo niki. Yes. Na me mwana wa muiretu. Takwira go hingo ciothe na andu aria mana taro kuma tene twanaigua airetu magitaro na makiaririo ungigetwo handu ni mundu ndugathi handu tangihota kwirihira kirio gwi kana ndukenetie kindu tangihota kwirihira exactly na ndukanathie handu tangihota kwiinukia kungitwika mundu uria muma monane nake ndanoka kana ati okire wetia kindu acoka akurathie no ari matie ui aza amwe ori aroka akeronywe kire kimetha-ini akanyua agacoka agatigwo wa bla biro akwandikagira biri yaku ni gwire mwathie na mwacemania na mundu mwahitania arega kuriha biru athie itiguo but you cannot even be able to sort your bills na uma na mundu ucio ukwambia kugia aratangi na wangeo marenda utikira advantage yo ukera mundu ndihaku vanda ndina kabiru kangirira tona ndirahota kuriha akenjuke no riu ndugitwika atiri kwaragi uhoro wama ati ndahirwo namba yaku ni Franco wa Subu ngigwikia mistari ukindumira mbica yaku na ngiona wi sawa ngigwita kia burod no anyita akora mahuiski river ngigwita ku tukenywa you never knew that was an one night stand Nigeria tiri what is that yes what is that wasemania na mundu the very first time yes na mwe haha bumper to bumper ati no ona ni mwega atoka ngura rucini sorry
I'm very married. So and I'm engaged. And I would ask you, with all due respect, just keep off. Akoro ni SMS kana thimo no ngorie ngihota ndukana hurira ndukana ndekire SMS twari kaneri haha, please delete my number. Nyitagirie no uthi ukegiragia maithori. Shiga ya thau. Ndole kama vugia kile aranyira ho ina ari. Na goka gwaku nyumba gukoma gwaku iyo ni rojingi. Okamwa aginya manene. Ona mwire mugitiga no guo we waku ugethi uguo raigua atia. No kaigua mundu ucio ni acokera undu ucio ringi. Yes. Ndaramaka. Mundu atoyo na ndaramenya na ndanamenya ritwa wega. Ne comfortable na andu acio. Yes. Very comfortable. Maundu mangĩ nĩ mekwenda marorwo mũno. Nĩ wega kũheithia gateo ona kanini kana kũhana rĩrĩ twenda mũndũ gũtuĩka mũndũ ũngĩtuĩka pursued. Yes. Onania onake mũndũ nĩ abataire kũrĩmĩra andũ gwĩno. Arĩmĩre ũrata ũcio akĩrĩmĩre. To mũthenya wa mbere ũkahanyũka. No ti wĩinagĩrwo haha huria mundu akaigua ekirite etha wa skiza tu anagaseti na thimo yaku inikamenyi yaku iriraga ru paura tukinywa na maundu maya tena matirari kuo by the way. Tena ni wetaga mundu mucemanie handu out ugathie na agagutirie na she'll have no apologies about it. Of course. Yes. No kama itarenge by the way na agagutirio na ria keri. Ni thaisi mundu akwandikagira andikaga message akahingicithania namba na gitui weekend ile ngimoge korwo nake nerari wrong number atura verete agoka. Yes. Taweorie nera it was just wrong number. Mukabiri conversation how yes wakimurendera tumenyane wega muno makiria akwira it's okay ndakuja I'll be coming. Yes imita Murang'a akaharuruka mwe kwa mwe ethaini wa ngari etagwo kiria cia Murang'a cietagwo atia namuga na hiti namuga namu etagwo namu namu zako we namu gitege githutha wa ndereba nio uikarite uruka kuona mundu utoi urakinya haria wakinya wahituka keno ukamuria uriniambia nichukie wapi agura haria angemandu waturako tulako ukora tamakano karara era ide timirako bueno ngiyoko mirako aka kala ko timira kore gakorora ni weise goa ne uchawi ni uchawi umenye mudrume ucio agwetereire na guku ri iyo no munya mongi ugwetereire ona ringi ndarari karona ni mwarikane ni ugoka tondu we ari oguo fratting ciake oguo ona ndari na shughuli nawe asa kira ngimukomokania no utuko ucio mwe we nawe ri wageciria ati no wona muthuri no agia na ati you have a new catch wina boyfriend riu ni ukamurira thimu akarega kuoya ukamurira thimu akaguoya mugitigana ukaiga arume othe ri ni nyamu ino ekokaga no wana waku imagine tulienda tu tukamit siku moja tu na imagine jaishika simu yangu tena hata shika sababu aliona wewe you need to go my sister. You don't respect yourself. Unaongea na mtu na ilikuwa wrong number. Yes. Na ni wrong number amwandika ka message tu. Abereria guguchatithia uko ukahora. Yes. Aguseva na kuona kuria gwitagwo ri. Ma WhatsApp. Bicera wikirite rikio yaku kana ona ngiko hino yaku no sawa. Bicera wikirite. Waberia guchatira ku. Anyita. Yes. Waberia guchatira ku. Mundu ucio mukirira wiki igiriri ona ti wiki igiri ni thiko ya kanana ni urenda muka mucania kwira muka no mukionane ukaingira ndamu ukimanyaga tu mundu uri unathii kuonane mundu utoi kana MTN ni tondu tu ni akwiraga ati ni aramisi na riko no mucemane one on one ta imagine mutige kwaragia thimu-ini riu kanagenaga chakwirio cuke au keno mau mukaingira golden pamute umire kuma Saturday thaa mugwanja wainukire Sunday thaa 2 rucini na ndakwagira thimu kumagia hau na thimu kuma hau nire wewe you don't respect yourself dogi mana go
ukone mundu gwati kumurora gwati ndirakendirio muno ni nderu icio ciake cia githuri toko ambia gugutunegenera uganda kuyagira thimu arakwera thimu yake araba makenagio ni maundu mothe ne through pass ndakweregereire mundu atararirikana nginya ritwa ona sura no angituika ati sura ni monana ndangimuririkana ringi ona ritwa ndari ona guti undu araririkana agacoka akablock namba yake yakubloka yaringia nawe yana ukagedi nilikuwa na chadi mwingine hapo alikuwa sijui alikuwa nini hata jina yako hakukujua vizuri na nakumenya ona ndauti undu araririkana ukwegi aruma matinyitaga maritwa roguo wakati wa kuambia na ukweli matinyi dha maritwa roguo unajua nini nataka dira kulilikana ritwa hebu nikumbushe jina yako sasa unajua hata ukiniambia mara hii sitakuuliza tena kawera jitako Janice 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 siwezi sahau sasa siwezi kusahau Janice mkita Janet mkila ngine tena wita Janet karajendi agora si short form tu egwire egwira mundu akerora umia kidogo ukerora ona ungithio igwere etagwa fast ya gado nitawa fast love no ya kuona mundu ukamwenda urio etagwa atia iyo ya kuona mundu ati wamona ya mbere na wamwenda we umia kidogo tika kumuonia pe love at first yes love at first sight tika kumuonia ati niguo we umia kidogo like ako pasu kidogo like let him work on you kaimwa kwake ugete I'm getting you ni no nderu ciake cia githuri tundirikana gona ni ndimuririkana goriana no ciake cia githuri dirikanaga Marikimurikana legi. Ogoria tiriri na sasa mlianzana wapi? Hebu imagine mimi nilituma tu message kaenda tu kwa wrong number. Tukaanza kuchat na yeye. Yes. Unajua kwanza nini? Fare kutoka Murang'a. Mimi nilijilipia. Na unajua sasa nilikuwa najilipia nikijua nikikuja atanifanya. Atanisort. Nikirudi. Hakuna alinipea 600. Na 600 igana inapea. Ebea kutoka Murang'a. Aleru. Adio ndo tanganya. Nani yule amematendero. Amira mirokaga. Erio nongehute igale korereirwo nimo. Nige mundu muhotu igatiriri. Ari mundu atangita ki? Nyina. Ari mundu atangita maito. Yes. Horo wacakaja ngarore hire thina. Hire thina. Atinare thukuru. We kuria raugite kuria kuretwo Team University. Kuria raugite nikuo degree yake arutire oneire. Acio ne maraugire. Watuika atiriri. Sakaja ndare na kindu gigwitwo ri degree yo yothe yakuma ku ya revoke kogo yaga gwitikirika ndare na mbica ciangire ya ena ngauni graduation na ngauni acha na utie mundu ri reumiria kauga mathoma nange acha ala mundu nyonire ndona na ni kaundu kega kari covid ndwe niguo ngiaringirie degree yake yes no era akwa ro akuingira na ukirimani manyuage njohi anyitagwo ni borithi na ku Nairobi arecirie gwathwo ni ndonyi Wado ni maratathi. Nani kana linge ikono o mero wa boy. O dale arotikere hayo kawira ni thirikari. Akati kawira kale kwa heto ga thirikari. Sakaja kwenda ni digiri. Sakaja thiri igoti ya kwete mutumia ucio ndakaheyo giti. Ni atie kweyo na ni digiri. Na digiri. Kumbe mundu na gele ari mundu abiki. Adie kwa kwaragiria ndo kamera atiriri. Mimi niko na madigiri mingi sana. Ndatiriri. Undu ria wabatari. Yes. No ku proof.
Tariu nyamba neri nyamba nona ndi arakirire ona ndanaria ringi nyamba nerigire kwa mundu gwitwara na menye mundu arehire mohoro cio ni wanjigi gukinya ku gweke mundu gwitwara egukinya gwi Sebukati akinya gwi Sebukati ri agere Sebukati ri ure ni o niguo hana ni hana o na digiri yakwa karike mweri wa kenda niguo Sebukati akamwira atiriri riu mamanya mwandehere riu maya maku ati ni urate guthoma urathoma ndono na igerio imwe ni ugwite we Ithio tutirauga ati we uthio geke digiri turauga we uture ukorwo wikite rehe digiri yes wanyita agithie kuma ri ahura murango ningi akigutha agicoka Sebukati oka atiriri nyamba na ithe tomenya muta mararehire rorai deha marorari makono na nyamba ni agwita gukira uria agwita gukira wajigi gukira wajigi ranyita yes makihurira mundu gwitwa uria wa ucio mongare nyamba ne yes makimwira ri weri uguo turakuhitukitie ri no wagwa ukogera maratathi maku ukogera maratathi ni wagwa ona ndaririe agirire ki eure megeria mundu gwitwo Sakaja arauga ati akari Nairobi University athomaga ri riu kwina maundu maingi muno mararega kuringana niguo wanyita yes kwina maundu maingi muno mararega gwika atia kuringana no university ni rauga wega atiri ya Nairobi ari guku no ndarikirie amenya njohi yes classmate wake omoraririe augire ni kiarito ha anyita yes na riu ona njugi atiriri ona mundu ikiuga kana ona Jubilee ni agwo kumburemu haha ni Jubilee kana ni tie ni agwo kumburemu muno haha yes tondu andu cio nio maheire mwana ucio giti no anyita mwana munini atarikitie thukuru no anyita makimuhe giti kuma hau riu nake ri akiuria atiri aiko we na mbia ni ciake igithoma ni giake atura na gukimani na hiki andu athome kanini kega araugire atiriri nie ni ndamuonaga twathomaga nake no gwakinya hingo ya Kibaki ya campaign cia Kibaki ri yakeheo wira wa campaign kibinjana na Kibaki agitigira thukuru nie ngithoma graduate ngerekia wenda graduate re da graduate re riu ri lawa thomia na mego na university ri maramurio we kuja rudi we kwanza ukuja balizi sasa masomo ukoregie thukuru ni athia regie thukuru ni atutigithie nake ni athia karegie thukuru to athiriri uria katibere oria ri ni urumirirwo okurera igambe karegie thukuru tondu iyo ni undu wandikaniirwo hau na tukaiguithaniria twita Kenya ri wa iguru we nayo ndiguo mundu gwitwo ri nayo Nyoro nayo uyu wa Kiambu mundu gwitwo ria kabogo yake ni ya Punjab no amerikana yarehete kisungumukuti kidogo no ni acokire kigethie thiru baigire atiriri ndui kabogo na igire akiuga atiriri nie ni madari Punjab nake mundu gwitwo aititwa akiuga atiriri ona nie ndari kugira meithikiri kou ndi meithikiri thondekagirwo kou Iwage gwire Kenya mundu akuaga akaigua ruo ugatiga maundu maya turona ona ndiona kira kigituma mundu eite ari Kenya riri tarora ginya Joho ni arathomire ararikia Mike Sonko ena degree Mike Sonko ena ICD ni athomeire haria St Paul itiguo uyu mwana kena niguo munini ri arenda ati gutwike ati ni athomire na akigia degree ni wona tigo gori kuratwika ati ni undu wa guthie na mbere kuigirira ati ni ahetwo degree ni timu niguo riu ni no ikio theini no athitangwo no hoke gukinyiria miaka 3 ni ona gwetha murathe o David ni akirio akiria kuhenia ndi muthitange ari ni thitange Sakaja alikuhenia bururi atwenia niki gitiikare ta ithui ora ito ngira gite kia gavana wa Nairobi ukena gite kia oko ndu amenya ndu renda gite kia gavana ari soka thukuru thio thome uge degree oko ndu rigitie wike atia urikie na let me tell you one thing
guthoma ti kwate kungituma ati utuike ati agaki no haria haretio githomo ri wegerera raini ya githomo irerende kiria kirendeka no anyita tikuga ati wina experience we tari ati ukiuga ati tari urenda wira wa peta wa dereva ri mundu athiaga petani ugathomithio ukaima kugi competent driver nigetha wathie wetio tuonie marua maku tuonie license yaku no tikuga ati nie baba ngurire ngari kuma demoni kogo nduraga ndwarithagia orio iko license ni license kira kina ndena experience ndire kira bua to Kilimani handu athome athia Kilimani na handu athome wale thina guku agitugia na ngamenya ngoro-ini yake yani wabukati gutiro Chebukati gutiro ndongiareka thiko ici ciothe o muthenya tribunal ni mundu asakaja ni atotithie riu nake akaje nyamu yo anyita acoka thukuru arikie awira gite kia MCA kugitire na digiri yes too late na awira gite kia MCA kugitire na digiri no ngira na digiri ri nake atia ni aruta iratathi riake onanie ena digiti kugaga ati kuheana ng'ano na reke ngwire andu a Kenya ni ahiu ararutite nyamu ingi yake iria onanagia ati ara ma graduate nao maramithie thuru reke ngwire marona niwe wekirire mararira magnifying glass marona muiretu wa graduate tariga wa graduate nake kothira mwekirire tu wa graduate no anyita riu magekira no ya rivarori neno ya Sakaja ino ya Chebukati ya graduation iyo gukoneka ithire kaja itiratwarana actual science ni ndu actual science ni horo uyu wa miako te miako ni na miako riu ri gwaka ni gwaka urakigira degree yake agire okabiro kabiro otu kama engineer aiga turare nyamu yo by the way eta gondoi actual science ni baraiga ekite ngwira kana ni kindu kirito kana ni kindu kihuthũ ni kirito giko gikirito kana ni kiorire horo ma structures kana ni kiorire kana ni akogwa ni mareke ngwire bururi uyu ri bururi uguo mwenye ni comedy riu Sakaja aratuma turiganirwo nginya maguta ni mahaicu uthire kindu ithio riu tureririkanira tondu riu ri Sakaja nake atutindikire gututindika na ni aregire na nyamu ino endetwo digiri riu koguo ni onandie nyamu yake gutire mundu uramuria ni ndironire igathe ekira yake nginya hindi ya graduation arekira yake uyu mwana witu ri ona he mundu raugire atiriri ngwiciria nikio nginya tene tuonaga riri andu ni metagwo gicagi kigima moke nginya graduation ceremony yaku gutirangiragite mundu umwe mahuritwo mbica nake ndizo aranjira actual science ri ati ni ya insurance udio kana aranyithithania kiugo kiu na kiria actual science kia kwira kiria ni horo wa riri application of mathematical statistical mathematical application of mathematical statistical probabilistic and the financial theories to solve real business problems koguo ni kindu ona twikaga ukamenya atire biacara yaku ri ndirathie thi ukarora niki kiratuma thie thi akamenya ni aruti wira marakuia iyo ni actual science mafuta actual science raithi ate probabilistic the application of mathematics. It is the profession. Mathematical. Profession concerned with the application of mathematical, statistical, probabilistic, and the financial theories to solve real business problems. Ndio ndo kuga. Ndio kwa edito. Atiri kindu kirito. Atiri. Taruko kejera biacara yaku ndiragwa ri. Onjoria urecia githina ni uriku. Ukejera biacara yaku ndiragwa tonda igwa ati ni gwikira mathabu biacara-ini ri. Na kuiga statistics. Ukamenya wandikite andu aigana. Na maundu maria mangituika no moke thutha ucio. Kuma wandika ng'ania ri. Kazi buru ndirathie wega. Ukabuta mundu ucio au mathabu meha. Ocio ndu ndweka kuginya ni mundu gukora witu twendagiria gatuka hari haitu
au ciagikaga ni etha akamenya atiriri ne maguta mahota kuongererwo koguo akamenya maguta mangiongererwo ri nigetha athie na mbere gukorwo ndi biacara-ini ri bataire gwika atia ugeka mathabu maku kumagia hau ni sawa neke digiri mundu ucio ni acoke ukorwo ni aramenya uria ni aramenya he knows ni oi ngoro yake ni oi no ngana hura baru ino na ucio no mundu ramugire mutingo ni amenya na graduate re na amenya mundu we pio akamenya we maugi athi turenda ya wavinya nake ni ambiriria kuruta mbica ciake arona ni ena graduation gown riu ni acoke ambikire riu hau cokeru akiruta marata nigetha na kuo kure ndwe nacio kindu gitagwo record ziti henanagia riu aikorwo renda giti ta riu ri okorwo na menya nduri na digiri ri etha giti kiria gitarenda digiri tage kia MCA gite kia MCA ona MP gitikoragwo gitinda na maundu maingi kia gavana ri digana nakio ona kia umanire gititindanagirwo na hena gitumi kira kiratuma uigue gukirwo no nginya korwo na degree exactly there is a reason Sakaja ri ona kwa tukari ona kire angikana wathitangwo ona ni ndaiga ni gwetha murathe tuthitange mundu ucio tondu ariri andu othe wakiri mwega abro machua abro machua da ya migunda na divorce no ngoni kule tu igwa ngariria macio guku wangaria muno ngona ngiri mwega tuthitange mwana kio utinda agitugia guku ngora jogire kwa tuika atindai na miaka 34 ona nginya ritwa ndoni nginya ningiritwa ni ararega akauga nginya ritwa ti riake ri atuikire ndari na miaka 34 ni mukura kuru na niguo henetie ciana citu guku agitomuka tuona kio uria turi akuru na gutiri kindu turi nakio atuikire tu miaka iyo atuikire andu mamwikite analysis muno uria kwagiriire riu ni atigire na maundu maingi na thia uthinda agitwira ciathire cia ikurukire kiria ithuĩ turenda ri okorwo katiba niguo yugite ri tondu riu ri ni arehe degree akorwo nayo okorwo ndari nayo ni eherere okorwo degree yake ni ya corruption na oka Nairobi atuike gavana through corruption mwenyewe ri corruption ndingithira atia Nairobi ndingithira Atigiria ona ke tondu wa riri Chebukati ni atigire na maundu maingi ni amwire tu wethi utia utinda ukirehe ngano metha-ini thiuke na degree uhoro uthire is as simple as that ni ta riri ni tuthindite guku gitwira ni uri mutumia ati ndenda ku prove ni ndi mutumia riu ri uciakiri undu muhuthu muno ku prove ni uri mutumia na ku prove ni uri degree ri is equally simple ona nginya degree ni ona ni raithi tondu no guthii ugiuke nayo mana ngari Uganda mundu ucio no akiremwo ni guthii Uganda ona muthenya ona ngingira ndege tha ici auge hwaini haha ambeja kera Churchill ahenirie Churchill atekite actual science na agaikaririo giti ahenanie Asante sana. Nimetabaini ya kamera kama ngeni geto man Simon. Ni nani geto katatu kihomoka. Yes, muthenya mwega tariki 15. Magutano mara battery Yes. Mara 150. No 159. Leo no 159 na the 12. Geretha ni ciringi 300. Geretha. Yes, 333. Geretha as we are speaking. Yes. Maguta me 333. Pesa cia Kenya. Yes. Na kwa France. Yes. France ni I think 279. Mbara media 279. Pesa cia Kenya. Koguo hena uhuthu andu a Geretha na andu a France moke kunywa maguta guku. Maugage. Hena possibility yo. Yes. Sawa.